Good. Gatho cia mwanya muno makiria ni makinya mathaa magutonya thiini wa thoko tungetire biacara irakigariura thiini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjoria na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge na mbere ya ngwirite kuria nguceretie umuthi na mugeni witu aumite mwena uriku nyambe thome ndumiriri cigana na kuria kwa SMS yakwa ya 22488 undu mwena haria ha Facebook yakwa na by the way ndi na page njeru muno makiria iretwo ng'ang'a wa Njoroge riu watonya haria Facebook wethe ng'ang'a wa Njoroge uthi hau like page iyo no tige ndumiriri yaku reke thome ndumiriri cigana na haria ha page yakwa ya ng'ang'a wa Njoroge ndirona mundu gwitwo Sally Eric geitheka muno Joseph Dongo wa Nyoike asante sana my brother na ndikiririe na Njoroge na Omi acio marugamirire aria aigi mokite kwitukira page yakwa ya ng'ang'a wa Njoroge asante sana umuthi nguceretie kaunti ya Kiambu mwena wa Juja ni kuojamanitie na mwanake mwithi mwanake mirutiri wira na njira yake yo muno etagwo Kimani wa Maratathi ndanamurehe ha muthenya ungi na athondeka maratathi magaki no riu ena uthunduri ungi wa mwanya akoya waste kana matigari ma maratathi magaki ageka innovation ya mwanya muno akaje guthondeka indo iria kihuthira waste product ya maratathi magaki na ukorwa agitwira uria idea yo aramiambiriirie na uria ithiete na mbere igikurite no rikane ati utonya haria thiini wa Facebook ng'ang'a wa Njoroge no like page iyo karibu sana Kimani na ndokire mugeni thiini wa session ya Inooro TV rurenda wambe ugeithia andu aitu no kimwire kuma riria twagitiganire idea no wina njeru niriku na no yego kihutia hihi niki kiura thondeka ukihuthira waste product ya maratathi magaki amareto makwa njitagwo Kimani wa Maratathi na twari nae bwana ng'ang'a 2021 thondeka maratathi magaki na moko na kuma hindi iyo nitugete tukarealize waste itu nitubati ukome convert to another product tondu ithuĩ nitwitikitie kambuni ibatie gukorwo ina zero waste na no horo wa zero waste ni ureha no horo wa economy circular economy kana agakorwo ati ni urarehe mazingira bora na niyo twecirie guthondeka indo ingi cingihũthĩrwo nĩ mwananchi na kindu kiega na niho twecirie guthundũra horo wa guthondeka nyũngũ cia mahũa tugicoka tugiciria guthondeka candle holders tugithondeka njũng'wa tugathondeka mĩkwanjũ tugathondeka chandaria nyamu iria ikagirwo bulb igakana ringi ni restaurant na no tuthiete na mbere na guthundũra funny enough turacokire kurealize maratathi magaki me waste maya twarengarenga maratathi ma cukari twarengarenga maratathi ma cover cia mabuku gift bag box cia keki maratathi ma popcorn bahasha waste iyo tukamicoka tukamioya tugacoka tukamitukania na mabebe tondu mabebe na thara ukoraga ringi taruria kwina bothi wa irio cia ng'ombe andu macina mabebe macio kana thara ucio kana mundu ungi akautinangia akaurekia mugunda ugabutha which is okay no tugiciria atiriri mabebe maya na thara uyu handu ha cite ya ngori tukagurira arimi kana mundu ungi handu ha kumacina agatunengera Kimani ndenda tuhutie riu process ya guthondeka indo icio wake gweta hau no nyenda kumenya mutaratara wa gucithondeka ukoragwo hanate twarikia gutinangia maratathi maitu mothe ri twekira maratathi drum-ini thara na mabebe matinangite tu pieces tunini tukamekira drum-ini tugacoka twekira mai twekira mai tukamihe thiku 4 nginya 7 igakorwo ni ya soak yakorwo ati ni ciingira na wega maratathi thara mabebe ni ciinganira wega tugacoka thiku icio 7 cia thirari tukaruta maratathi macio tukamahiha riu tumahihanagiria hamwe na mabebe ukamahihinya amahiha wacoka ugekira nguru ino ya kawaida tuhuthagira guthondeka maratathi magaki ugatukania riu ukamitukania ugacoka riu kuma hau ri nituthondeka structure taru ukorwo ni bakuri cia mahũa ri no nginya wambe uthondeke structure yayo nigetha riu wacoka kuoya riu maratathi ma waste ino wacoka wambiria kumihaka uhaka kindu kirungite arafu twathondeka structure twarikia guthondeka na maratathi macio wega ri tugacoka tukahaka waterproof finish ukahaka na brush wega yo mari ugacoka riu no brand uria mundu arenda for example ringi Inooro TV majira ni marenda nyungu icio ciringi cia dustbin
rĩngĩ ta 10 ũkamũbrandĩra rogo ĩyo wega ũrĩa marenda. Okorwo nĩ kambuni ĩngĩ tarĩu nĩ ũkuona tarĩu ithuĩ nĩ tũthondekeire dustbin citũ na njĩra ĩyo, na ũgakora tondũ nĩ wĩra wa moko ndũrabatara skill nene, ũgakora nĩ ũndũ ũrateithia andũ na tũgakũra kũrania meciria. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mwanya mũno Kimani ingĩenda ũnjĩre, ĩno nĩ innovation njerũ tondũ ũrakĩmĩambĩrĩirie kuma twagĩtigana kĩndũ 2021, 22 na rĩu 2023, andũ nĩ metĩkĩrĩte kũiyũkia. It's a new idea, gũconvince mũndũ agũre kĩndũ gĩthondeketwo na waste ya maratathi ma gaki nĩ njũĩ ti raithi. Hihi ũrahota atĩa kũmaconvince nĩgetha metĩkĩre idea ĩno yaku njerũ? Ũndũ ũyũ nĩ mwerũ mũno, no andũ nĩ marakenio nĩ andũ actually matiretĩkia atĩ mũndũ no nginya ahutie. Arĩa aingĩ mũndũ ũngĩ arerĩkire nĩ kĩndũ kĩritũ mũno amĩona nyũngũ ĩyo kana ona dustbin ĩyo, no ũgakora andũ marathi ma embrace kahora kahora, tondũ tũra-innovate mwaka ũyũ 2023 January, tondũ nĩ ũkũmenya tuonanĩte mwaka ũcio ũngĩ, no tũgĩkorwo twĩna waste nyingĩ mũno, na nĩ twĩyũragia tugaga tũtikwendia waste ĩno nginya tũmenye solution, na nĩho rĩu tũrokire na discovery ĩyo, na nĩ tuonete andũ makĩmĩ-embrace mũno, especially andũ arĩa mena mawabici, tondũ nĩ marenda kĩndũ light na kĩndũ branded logo ya kambuni yao. Nĩ kuonania nĩ tũrathiĩ tũkũrĩte, tondũ ngwĩciria as the time goes by nĩguo andũ mathiaga makĩmbaga idea ĩyo na akona nĩ kĩndũ kĩega, nĩ kĩndũ nĩ even decent in the office, na kwanja customizera customer kũringana na size ĩrĩa arenda. Tarĩu nĩ tũthiaga macukuru nĩ ũndũ wa ciana gũteanga mabuku harĩa mborera-inĩ, tũgathondeka dustbin nene mũno ĩngĩkuo nĩ ciana kĩndũ andũ mwana ũyũ ana na mwana ũyũ ana, magacoka makamĩiga handũ ĩtekurĩrwo. Although nĩ ũkũmĩkĩra waterproof furnish na rĩngĩ nĩ ũkũmĩhaka rangi ya cukuru, no ndĩrabatara maĩ maingĩ atĩ yaurĩrwo mũno nĩ ĩgũthũka. Ũgakora na no njĩra ĩmwe ona bado ya social interaction na ciana, atĩ no makuanĩre kĩndũ kĩna mateithanie mũtũrĩre-inĩ. By the way, nĩ part ya kũmonia atĩ to nginya ũrute wĩra wĩ wika, nĩ ũrabatara partner agũteithia. He mũndũ wanjũria o haha page-inĩ ĩno yakwa ya Ng'ang'a wa Njoroge harĩa ha Facebook, anjĩra ngũria atĩrĩrĩ, Kimani, indo ici ciothe tondũ ũragĩthondeka ũkĩhũthĩra maratathi rĩ, na nĩ tũĩ maratathi mangĩona riũa, mangĩona mbura nĩ mahuhuya, na nĩtakuga atĩ okorwo nĩ ta mũkwanjũ, okorwo nĩ ta kabakũri gaka ga gwĩkĩra ihũ, okorwo nĩ ta nyũngũ ya takataka yahuhua na nĩ yagĩthũka. Hihi ũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ mbura ndĩnakorwo ĩgĩthũkia ũthundũri waku? Nyũngũ ĩno nĩma ndũbati kũmĩ-expose kwĩ maĩ mũno, tondũ dustbin mũno cigagwo wabici. Okorwo nĩ mũkwanjũ ndũigagwo nja, ona athuri a tene nginya gũka ndonaga aigaga mũkwanjũ thutha wa mũrango. Okorwo nĩ gĩtĩ gĩtiragĩrwo. Nĩ tũrageria biũ atĩ nĩ tũkwaka waterproof furnish, tũkũmĩ-brand, no yaurĩrwo mũno nĩ mbura nene, ũkona kĩndũ kĩu ndĩnahota kũhũa nĩ maĩ macio, tondũ ona nĩ iratathi, basically nĩ iratathi. Ona mabebe macio na mathara macio nĩ wonaga yaurĩrwo mũgũnda nĩ mathiaga makabutha na magathira. Koguo basically mũndũ nĩ abatiĩ kũ-realize atĩ wamĩ-expose mũno riũa maĩ-inĩ nĩ ĩgũthũka. No ndĩngĩkĩitĩka na ihenya tondũ nĩ kĩndũ durable, no ndũbatiĩ kũrekereria, tondũ actually products ici citũ ciothe nĩ cia nyũmba, nĩ indoors, na nĩkĩo ndĩrenda mũndũ arewe ũguo atĩ ndegũtwara rĩu okorwo nĩ macukuru rĩ, dustbin harĩa mamĩigaga ndũĩ nĩ nene, makaiga baranda-inĩ, koguo maĩ matikurĩra, na rĩngĩ mamĩathondekeire kametha. Right, ũndũ ũcio ũngĩ wa mwanya mũno na nĩ ũmenyaga na nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ, idea wagĩa nayo no wega hihi ũgerie kũmĩtambĩria andũ angĩ nĩgetha tũgĩ tũkĩandandũrĩte mĩeke ya mawĩra. Mũndũ angĩenda gũthoma kana kũmenya gũthondeka kĩndũ akĩhũthĩra waste ya maratathi ma gaki, hihi nĩ ũheanaga opportunity ya training, hihi oke ũmũtrain athiĩ rĩngĩ aruta wĩra kũndũ kũngĩ, kana akorwo rĩngĩ ona he handũ hangĩ akoragwo na no ende gũthoma nĩgetha onake athiĩ ethondekere indo ciake? Nĩ tũkorwo na opportunity ya gũthomithia. Nĩ ũkũririkana nĩ tũthomithagia gũthondeka maratathi ma gaki macio mothe, cover cia mabuku, gift bag, maratathi ma cukari, na nĩ moko. Na nĩ tuonagia andũ nginya ũhoro wa waste, ũhoro wa kũrengarenga raw material nĩ ũndũ wa kũ-avoid wastage, branding, na ũhoro wa marketing. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio okaga agathoma gũthondeka maratathi na agacoka akongererwo juice ũcio as a discount, nĩgetha atĩ athiĩ kũruta wĩra ũcio waste yake ndekũmĩte,
no athondeke kindu kingi. Actually ona andu aingi moka mathoma ukoraga mundu ucio areciria undu ungi tofauti tondu to nginya kobi uria ndireka, ugakora ni ciria gwika kaundu kangi unique, agathondeka product ira kuringana na haria ari, ugakora mundu ucio riu arathondekera aria na actually ni customized. Taru no njire ng'ang'a ndenda guthondekera kindu fulani, riu kio nikio nguguthondekera. Koguo ni twikaga training, na by the way twina aruti a wira kindu 19 ithuĩ twĩtĩkĩtie we empower each other, we grow responsibly. Nĩ twĩna andũ a PWD mandu mena mawathe, one albinism, one deaf, no more physical, na nĩ kũririkana nĩ tũthiaga njĩra-inĩ gũtũrĩinia andũ arĩa me njĩra nĩgetha mauma magakorwo nĩ mekũ interact na society wega na makametĩkĩra andũ. Andũ aya mũndũ wĩna disability nĩ aregagwo mũno nĩ society, na mũndũ umĩte njĩra nĩ akoragwo nginya hiana tarĩ threat, ona ũkamwĩtigĩra. Nĩ twĩkaga ũguo twathiĩ njĩra-inĩ kana twathiĩ gũtũrĩinia andũ mena disability arĩa tũrona nĩ makenio nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ tũkaga tũkamahe wĩra. Koguo nĩ tukuonania twĩna andũ a disability atatũ na twĩna one of the ex prisoners arohetwo mĩaka 7 na rĩu aya angĩ nĩ 14. Undu wa bata muno Bwana Kimani ni uhoro wigi idea yothe, na ni njiraga thunduri by the way ni meraga kaingi wana thundura kindu wike patenting, na ni ndenda Kimani akorwo agitwira Kimani ndikana wikite patenting tondu wa mundu hiyo toy patenting ni kuhurithia kindu kiu muhuri gitwike atene giaku. Idea yo ni yaku ni yatamburwo ni thirikari ate mundu ungi angenda kumirutithia wira no nginya ahoerwo tha kuma kuri we. Hi Kimani ni wikite patenting ya idea no yaku? Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa patent kambuni na nĩ tũrathiĩte kipi kĩndũ mĩeri 2 mĩthiru kũgitĩra idea ĩno. Twathundũra tũgĩciria atĩrĩ rĩu now we have gone to an extra mile ya convert waste. Actually kambuni ciothe nĩ ibatiĩ kwĩyũria where do you take your waste? Waste yaku ũtwaraga kũ? Tondũ waste yo okorwo nĩ ũrami dump to the environment ndikuoranio automatically ndĩatuĩka hazard. Twecirie ũhoro wa waste itũ tondũ tũtiamendagia na tũmĩcinaga aikare tũkorwo na waste management. Tukiuria niki kĩngĩ tũgĩthondeka. The moment twecirie ũhoro wa gũthondeka indo ici ndakũrethera nĩ twathire gwa KIPI, Kenya Institute of Patenting something, na tuki-apply ati kambuni ya Jamii Product nĩ irathondeka indo ici na waste ĩno nĩ irathondeka. Rĩu twetereire matuhe marũa tondũ ngwĩciria ni na almost 2 months matuhe marũa ma kuonania atĩ nĩ ma approve the product we have, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo nĩ witũ, nĩgetha mũndũ agĩkorwo nenda gũthiĩ kwambĩrĩria wĩra ũcio rĩ ahũthĩre ithuĩ wĩra ũcio twĩnaguo atũhũthĩra ithuĩ to deliver his knowledge or her knowledge. Thank you muno Kimani, no wacira wega na idea yaku nĩ njega. Rĩu niĩ no kamũkwanjũ gũkĩhe nĩgetha rĩu ngagĩtirimie nako. Asante sana na kajongwa by the way nĩ kabata muno. Asante sana nĩ ngatho muno. Merori ngwĩciria nĩ wakĩonera ũthundũri wa mwanya muno wa Bwana Kimani ateru akoya waste product ya maratathi magaki nyima cio muthiaga gucina Kimani renda mukorwo mukimacina enda mumurehere nigetha akorwo agikimahũthĩra guthondeka indo ingĩ cigĩteithia na gũthondeka mbeca and two gũthondeka mĩeke ya mawĩra itanathie breaki. Hihi nĩ ũĩ atĩ kũrecycle tani ĩmwe ya maratathi ta maya mena Kimani magaki na marĩa mangĩ kũhonokagia mĩtĩ 17 tondũ nĩ ũkĩoĩ atĩ maratathi magĩthondekagwo kuma kũrĩ mĩtĩ ndũroĩ. Rĩu nĩ wamenya no tũmaĩ ndĩranyua ndĩracoka oro rĩu ndũgathiĩ haraya. Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Nĩ ndona ndũmĩrĩri cia nyingĩ iria mwanyandĩkĩra kũrĩa gwa Facebook yakwa ya Ng'ang'a wa Njoroge, na ngũririkania atĩ ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Facebook o like na ũtige ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa Facebook yakwa ĩyo njerũ mũno ya Ng'ang'a wa Njoroge. Tarĩu he mũndũ ũretwo James Kinyanjui ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Charity Jackson, asante sana, ona no ndakuona, na mũndũ ũgwĩtwo Duncan Igathogo, acio marũgamĩrĩre arĩa aingĩ mokĩte kũhĩtũkĩra harĩa ha SMS yakwa ya 22488 ũndũ na Facebook yakwa kana Facebook page yakwa ya Ng'ang'a wa Njoroge, na nĩ mwakenio mũno nĩ wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa maratathi. Asante sana. Ndĩna mũthuri wĩtagwo Ken akoragwo ohĩgĩrĩire mũno maũndũ makonainie na ũhoro wĩgiĩ wĩigithia na wonjoria wa mĩgũnda.
nä tå ronire kwä na ndereti yerekeire thä inä wa mbunge ya senate nä mweshimua wätagwo Aaron Chesang nä seneta wa kå kaunti ya Trans Nzoia akienda å horo wä giä thågå rä ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda ĩkorwo ĩkĩramatwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akĩendekithĩtie maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ndereti ĩyo twĩna mũndũ wĩtagwo Ken nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi nĩ marĩkũ marĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mweshimua Aaron Chesang netanyĩte gũkorwo ĩkĩgacĩrithia atĩa thũgũrĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana Ken thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Ndũkĩrĩ mũgeni na nĩtũkenaga nĩ mahinda maku rĩrĩa wagĩtũhe nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia andũ aitũ maũndũ megiĩ biacara na wĩigithia na ndeto cia mũthemba ta ũcio. No ndenda wambe ũgeithia andũ aitũ na ũgĩtambũrũkia wega na ũkĩmere kũrĩa ũgĩtũraga nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambe ngĩgeithie eroreri aitũ o kũrĩa guothe marĩ na ndĩkĩmere karibuni sana tũkĩrung'e igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ maũndũ megiĩ biacara kana thũgũrĩ wa mĩgũnda. Ngiuga njĩtagwo Kenneth Mbaria na ndĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Cactus Properties na gĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩheka nafasi ĩyo. Ken, toguo ndakwenda gweta nĩ atĩ ndereti ĩno ya mweshimua Aaron Chesang ĩna maũndũ maingĩ mũno yendekithĩtie, no ũmwe wamo nĩ ĩroiga atĩ no nginya endia a mĩgũnda, endia a manyũmba makorwo makĩandĩkithio nĩ board makavetwo. Ũtanambĩrĩria biacara ya kwendia mĩgũnda kana kwendia nyũmba ũkamba kũvetwo. No nyende ũthatharwe na njĩra hũthũ hihi ndereti ĩno ĩroiga atĩa thĩinĩ wa section ĩno ya kuga atĩ no nginya mũndũ avetwo na andĩkithio nĩ board ya county na ya national government. Nĩ gũkoretwo na board ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩwe gwĩtwo Estate Agent Registration Board na tukiuge board ĩyo yabomirwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru na rĩngĩ ngũkĩona ona ta hihi ta tũtakĩrĩ aciare kana tũkorwo twarĩ anini tondũ nĩ nguona yabometwo 1987. No kĩndũ kĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩka nĩ atĩ ndĩkoretwo ĩ aggressive kana ndĩkoretwo ĩna hinya mũingĩ wa gũkorwo ĩgĩkinyĩra kũrĩa macinani kũrĩa biacara icio yakĩrutwo, tondũ nĩ mũkĩũĩ atĩ wĩra wa kwendia mĩgũnda naguo nĩ ũkĩingĩrĩirwo na njĩra nene mũno makĩria. Mũndũ nĩ agũkĩra rũcinĩ agakĩũria mũtumia wake ũmũthĩ tũkũrora naku, kana mũndũ wabutwo kawĩra handũ rĩngĩ arĩtrenchwo, rĩngĩ mũndũ wagĩthiĩ akorwo na mathĩna make ma kĩmũtũrĩre, aingĩ nĩ marathiĩ magĩkora mawĩra-inĩ ma kwendia mĩgũnda. Na ngiuge bill nĩ ĩgũteithĩrĩria mũno tondũ wa mbere handũ hothe hatarĩ na watho nĩ hakorwo na thĩna mũingĩ mũno, na mathĩna marĩa makoretwo na endia na agũri nĩo metagwo investors na proprietors arĩa marendia na arĩa maragũra nĩ thĩna mũnene mũno tondũ andũ aingĩ mũno nĩ matete mbeca ciao na nĩ ti mbeca nini nĩ thũgũrĩ ya ĩgiĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩkuĩte mbeca hakuhĩ ciothe. Na tũkiuge andũ aingĩ nĩ megũteithĩka angĩkorwo birioni ĩgũcĩri through kana nĩ kũhĩtũka na nĩ wega tũkiuge atĩ seneta ũcio nĩ onete ngwĩciria haraihu kana ĩkorwo hiana ĩkorwo ĩmwe wa arĩa manakĩ affectwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ magakorwo hihi nĩ magĩteire mbeca ciao. Na wa mbere mũgũri na mwendia nĩ megũkorwo rĩu me safe tondũ na hau kabere wakoraga mũndũ ũrĩa wĩ safe rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe, naguo cira wa mĩgũnda nĩ ũkĩũĩ ũikaraga mĩaka kuma 10 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũkora mũgũnda ũcio wanyu aciragĩra wanya kĩnyua ya kũndũ fulani acirĩra akinya handũ anoga kana ahurũka nawe cani yake woerera nawe ũgatigĩra ciana ciaku. Ũguo twĩna bill ĩyo tũgũkorwo tũkĩregulate maũndũ maingĩ mũno na tũgũkorwo tũkĩ make sure atĩ mũgũri e safe, mwendia e safe, ona mũndũ wothe kana nĩ agent kana nĩ mwene kana nĩ mũndũ wagũra nyũmba yake kana nĩ mũndũ wagũra plot yake nĩ arĩkoragwo safe angĩkorwo bill ĩyo yathiĩ through thĩinĩ wa senate ĩhĩtũke na ĩgĩkĩrwo hinya ona kuma national government yũke nginya county government nĩgetha na county government manengererie arĩa makoragwo at the local level arĩa anini mũno arĩa metagwo district land board, tondũ acio nĩo magĩthiaga gũveti we nĩwe mwene mũgũnda onake nĩwe mwene mũgũri. Na ngwĩciria mathĩna macio magĩthiĩ mamũrĩkĩtwo nĩ department icio ithatũ, ũrore haha hena national board, ũthiĩ county board na coka tũgĩthiĩ district land board, na rĩu manyitana ũguo nginya manyitane na administration at least maũndũ nĩ megũthiĩ makĩhũthĩte megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda. The proposal ya Mheshimiwa Chesang nĩ atĩ board ĩkavetaga, no nyende ũtarĩrie nĩgetha tũnyite wega hihi proposal ĩno ĩrauga atĩa maũndũ megiĩ advertisement na ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ground kĩrĩa kĩroneka. Wa mbere nĩ wega ngiuge atĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo mũno akĩũmĩra nĩ mũigithia, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩa ũrendia arĩũmĩra unless gwĩkwo rĩngĩ nĩ hagakinya handũ atĩ nĩ haumĩra cira na cira ũcio no akĩigua macira marĩa marathiĩ igoti-inĩ megiĩ mĩgũnda maratĩki mĩaka igana. Ũguo
akorwo advert iria ikoretwo igĩkwo kana iria ikwanjĩrĩria gwĩkwo akorwo bilioni ĩgũthiĩ through wa mbere kwenda maugaga ĩhĩ mũgũnda witũ wĩ hakuhĩ na cukuru mathibitarĩ wĩna thitima wĩna maĩ but in the actual sense wathiĩ ground ndũgũkora no ndũ kĩndũ ta maĩ nĩ kĩndũ ũgũkĩrwo magerete haha rungu wa rũtĩri ti kĩndũ ũngĩkiuga atĩ ũkana icembe wenje confirm kana nĩguo kĩndũ ta thitima nĩ ũkwĩra kwĩnayo na unfortunately wathiĩ ũkora mũgũnda watinangio mũtitũ-inĩ gĩthaka-inĩ no erigwo na ikĩngĩ ici treated na wacoka wekĩrwo waya cia thitima we woka kũgũra rĩ wĩ mũigithia rĩ ndũkũrora kana hena thitima yaku ũkũrora gĩkĩngĩ kĩrĩa kĩrigĩte wona nĩ hena waya ya thitima wĩcirie nĩkĩ wĩcirie kwĩna thitima na gwĩciria biri ĩyo ngĩcirĩria na mwĩcirĩrie wakwa akorwo bilioni ĩgũthiĩ through nĩ marĩ hotaga kũbeti maũndũ ta macio niĩ ndĩ mũigithia rĩ nĩ nderwo handũ hena cukuru ti wĩra wakwa gũthiĩ kũrora kana nĩ maĩ na cukuru tondũ no ũgĩkore mũgũnda wandĩkĩtwo nĩ cukuru no ĩgakwo after 30 years ũndũ ũcio ndũratũma mũgũnda ũcio ũgĩe na value kũringana na rĩngĩ mbeca iria secondary igĩthiĩ handũ harĩkũ ũguo bodi nĩ ĩhotaga gũvet especially tuge bodi ya county maka make sure atĩ cukuru ĩno ĩrorwo nĩ harĩ thĩinĩ wa advert ĩho in the actual sense kana thĩinĩ wa ground ĩho thibitarĩ ĩno yerwo ĩho ĩho tondũ natwana kĩhĩtũka kũndũ kũngĩ ũkerwo ũgakora institution irakwo handũ rĩngĩ nĩ polytechnic ũkerwo atĩrĩrĩ ĩno rĩ nĩ university irakwo haha ũguo ũkaigithia kũringana na kĩrĩa werĩrwo no bodi yoka rĩ rĩrĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya atĩrĩrĩ project ĩno ĩjuja family ĩretwĩka hakuhĩ na thibitarĩ ĩrĩ hakuhĩ kilomita cigana ĩratwĩka hakuhĩ na maĩ marĩa me hakuhĩ maigana atĩa ĩ hakuhĩ na cukuru ĩrĩa ciana citũ irĩthomagĩra rĩ ĩ handũ haigana atĩa ũguo wĩra wa bodi nĩ ũrĩkoragwo nĩ gũvet atĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩra advertise harĩa rĩ na ngwĩciria bodi ĩyo nĩ ũkorwo na wĩra mũingĩ mũno advert itanatuĩka nĩ ĩkũranwo TV-inĩ rĩ nĩ wega mũno makambaga gũgĩvet advert ĩgĩthiĩ harĩa nĩ ũrĩra andũ ũhoro ũrĩa wama for instance kwĩ andũ aingĩ mũno matete mbeca ciao na mũno mũno andũ arĩa mataikaraga Kenya maikaraga nja wa bũrũri mũndũ athire Saudia akerwo hena project twahingũra na andũ aretwo rĩtwa fulani na mũgũnda ũcio nĩ tũirigĩte wega na twawĩkĩrĩra gate na tũkahanda mĩtĩ na mũndũ ũcio kwĩgithi kũringana na mbeca iria atũmĩrwo no rĩrĩa agoka agacoka bũrũri-inĩ agĩthiĩ kũrora kũrĩa onaga kwĩna mĩtĩ mĩega icio ciarĩ mbeca cia gũthondekwo akora nĩ kũndũ kwakĩhandirwo mĩtĩ no mĩtĩ ĩkĩhandwo desert-inĩ rĩ what value does it add yongerera value ĩrĩkũ thĩinĩ wa mũgũnda waku ũguo nĩ tũrabatara tũrĩa andũ itũma ati the only way ya kũregulate andũ itũ gũte mbeca the only way kana njĩra ĩrĩa ĩtigarĩte ya kũhonokia andũ itũ matige gũte mbeca ciao iria mathũkũmĩte na thigino nene mũno nĩ kũgĩa na bodi ĩyo ĩrĩa rĩvetaga maũndũ marĩa tũrera andũ niĩ ndakwĩra ndĩ na broti Malindi rĩ bodi nĩ gũthi Malindi bodi ya Malindi nĩ kũruta wĩra wa gũvet mamenya mũgũnda ũcio harĩa rĩrĩ nĩ public utility kana mũgũnda wa thirikari namba 2 thitima na maĩ ci hakuhĩ namba 3 macukuru rĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũratangatha atĩ meho rĩ meho akorwo meho rĩ no gwe proceed uthi na mbere advert ĩkahĩtũkio na ĩgakũrĩkĩra nĩ TV nĩgetha ona mwĩroreri ũrĩa ũrerorera advert ĩmwe na ũrĩa ũngĩ rĩ akoragwo ecua na kĩrĩa araigĩrĩra kana kĩrĩa aragũra. Thank you mũno Ken nĩ twakena mũno nĩ tondũ ũguo watarĩria na ngwĩciria andũ tene mataũkĩrwo noguo wagweta atĩ rĩu watho ũkũnjĩkĩne nĩ ũkũhĩtũkio thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩ ũgũteithia mũno andũ aitũ nacio wagweta kũrĩa diaspora tondũ nĩ makĩhĩngĩcirwo mũno mũndũ ahũragĩrwo mbica akerwo mũgũnda wĩikaire ũhana after some few days oka kuona kĩrĩa agakora endeirio kũndũ rĩngĩ mahiga-inĩ kũndũ gĩthaka-inĩ kũndũ gũtangĩmũteithia but with the new proposal cia mheshimiwa tũkahope o toguo wagweta masenators nĩ mekũhĩtũkia. Asante sana nĩ ngatho nĩ mahinda maku mũrori ngwĩciria nĩ wakĩigua na nĩ wataũkĩrwo nĩ watho ũrathiĩ na mbere kũdiscusswo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩ mendekithia ma mheshimiwa Chesang agĩtanya tu kwagĩrithia biacara ya thũgũrĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha andũ aitũ anake anini arĩa marathũkũma magathiĩ kuora mĩgũnda matigathiĩ gũkĩheneka na toguo ningĩ ona Kenya twĩra mwena mũtumia kana mũthuri na mũtumia maikara thĩ gwĩciria atĩ nĩ mũkwambia ka kambuni ga kwendia mĩgũnda mũgathiĩ mũkavetwo nĩgetha twenderie andũ aitũ indo njega tũtige kũhenia andũ aitũ. Asante sana ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ mathaa makwa nĩ mathira wanjara njĩra nyinũkĩrire ũndũ ũngĩ handũ na timu yothe ĩrĩa nyuma nayo nyuma na mũndũ gwĩtwo Sean my cameraman na nĩ Juma na my producer Wanja Wangũkũ na my driver mũndũ gwĩtwo mwĩtaga mzee Karis tagwo Kariuki nĩ ngatho mũno tũcemane kiumia gĩũkĩte ngwĩraga ndĩ mwonjere na Ng'ang'a wa Njoroge gũtigana ũrĩa wendia na ũgũrũ wa shares ũhana thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kũrĩa thĩinĩ wa thũgũrĩ ya shares na ũririkane gũtonya handa thĩinĩ wa Facebook o like page yakwa njerũ ya Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho bye see you.